Thikũ ĩmwe tu thutha wa seneta wa Mombatha Hassan Omar kũriguria kambeini ciake gũkahuranĩra gĩturwa kĩa ũgavana rĩu nĩ ekorete haceke thutha wa rori yake ya kambeini gũtharĩkĩrwo. Omar na ũrĩa ũrĩtie ngwatanĩro ya NASA kweheria gavana Hassan Joho kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ kĩu akĩmũkuruhania na ungumania oigĩte gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kĩrageririe kũmundia ngari yake na njĩra ya kũhũthĩra bomu ya vetro igeria rĩrĩa arangeri yake marahotire gũthatia no maratiga mamĩthũkangia na kũhũra mũrangeri. A car with a couple of youth drove past at 3, disembarked from the car at about 3 a.m. and started stoning the truck. So they took flight for their own safety, and therefore, then the next thing was that that information was shared to our campaign manager. They tried to get him overnight, and they ultimately did early morning. And ultimately, when they came here, that is what they saw, and the DCI actually picked some 2 objects. Augite Abu arakoretwo akiuga umwe wa mwana wake ni ahurirwo ni umwe wa arangeri aria mabangaga kambeini cia Senator Omar. Ona kuri uguo oigite ikinya riu rirari ria kumuguyohia niguo atiganirie kioneki giake. We need to have a campaign that is fairly peaceful, a campaign that is ascribes to the full etiquette of peaceful, free and fair campaign. My suspicion is very simple, and I will say this because this man needs to know that this county does not fear him, neither does this country fear him. Nioneti avitha ugitiri gutafania uthuthuria na gutigirira ni maikia ngono aria maratafanirie giko kiu. Rucini rwa umuthi Frithi ni macereire haria giko kiu kirahanikire na mahithukia nduthuki igiri cia guthondekwo na vetro. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.